Mamwe maria tukuhariririe INooro Mĩaraho. Onjoria na aikaria kagumo maraikara na wagagu ni kuongereka gwa cieko cia wiki na utuku. KTDA kwambĩrĩria waki wa mũtambo wa macani ma Obodof mwena wa Darugu. Aikari a itura ria Kihoto gũteta kumana na thĩna wa wagi wa thitima kwa ihinda rĩa ciumia 2. Na commission ya IPOA kuria honge cia borithi na thitango kunyitanĩra na commission yo nĩguo kũrutithania wĩra. Gatho cia mwanya mwiroreri-inĩ kunyitanĩra na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ ngakunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma INooro Mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tukiambĩrĩria mohoro maitũ, arutwo na arutani a thukuru wa kothi cia mwako wa Karumo ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigani ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru nĩ manyitanĩire na maabitha a mĩtitũ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ ũcio. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte marĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ 40,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 thĩinĩ wa thukuru o hamwe na matũra marĩa marigicĩirie. Thukuru wa kothi cia mwako wa Karumo uria wĩrĩga gũtugwo na ngoga ya thukuru uria mwega mũno wa mathomo ma igũrũ nĩ thirikari nĩ ũhiũkĩtie na kũhĩmbĩria rĩtana rĩa president rĩa kũhanda mĩtĩ. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte mĩtĩ bilioni 15 nĩ kũhandwo thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte guothe bũrũri-inĩ. Arutwo, arutani na maabitha a mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya ithũĩro maitĩkĩte kũhanda mĩtĩ 2,000 magĩtanya o mwaka nĩ marehandaga mĩtĩ makĩria ya 8,000. We are targeting 40,000 trees in 5 years according to the Karumo fraternity population, and if you divide that by 5 years it means every year we shall be planting 8,000. So today we have managed 2,000 trees. Murutani munene thukuru-inĩ ũyũ Flora Kanywa augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũgitĩra marĩa marigicĩirie thukuru ũcio, kuona gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya ithũĩro nĩ kĩũmũ mũno na gĩtiamũkagĩra mbura nene. Thukuru ũyũ kinyũkĩtie ikinya rĩa kũhanda mĩtĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kuura. We are targeting the Karumo zone because it is kind of a semi-arid and we want to make it green than it is now. Again, considering the climate change, the only way we can manage to improve our climate, it is ensuring we have enough trees. Tigania is a bit dry area, and the best species which should be planted here, most of them are acacia, both siamea and acacia, single flare. Tunajua maji hakunanga sana wakati wa jua inakuwa kali, lakini hata hivyo tunanikarinji watu mtu aendelee kuchota ile miti amepanda kwa sababu ikiachiliwa tu inakauka. Tunaendelea tu kuencourage watu endelee kutafuta maji mahali mtu atapata, maana hii miti ikipata miaka kama 2 ipate nguvu haihitaji maji tena ya mtu. Oho thukuru ũyũ wa Karumo nĩ ũgũtambia ũhandi wa mĩtĩ matũra-inĩ marĩa maũrigicĩirie, mũingĩ wa Tigania ũkĩũria ũnyitanĩre na thukuru ũyũ mĩhang'o-inĩ ĩyo. We also have a hill next to our school. We target to plant before the end of this year. We should manage at least 4,000 in that hill, and we also have some wetlands within the Adwana zone. That is also another target. And we are aware that this is one of the best technical, I think nationally maybe is the one, both the environment and the academic. This is known as Karumo, and most of the students here are bright. So we are going to continue with them slowly to achieve the 40,000 they have said, even these long rains. Back here on my side is Kwan Hill. This Kwan Hill is a prayer place which they are very much adjacent to them. And we are soon with the principal, we are going to give them a small, let's say 5 hectares where they are going to plant and also adopt for the next planting season. Yeah, we are calling upon even our neighboring schools, the community, they come together so that we can be able to conserve the whole country. Thukuru wa Karumo ũtugĩtwo na mĩũngũrwa nĩ wabici ya kũmenyerera na kũramata mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya ithũĩro. Handũ-inĩ ha INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ agathĩrĩirie bata wa andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko, akiuga nĩ ĩrĩ na ũguni mũnene. Augĩte nĩ kĩeha kuona kũrĩ na andũ aingĩ mataiyũkĩtie thukuru ici cia kothi cia moko na kinyi, na nĩ kumana na kwaga ũmenyo wa mũigana wa kothi ici o hamwe na thukuru iria iraheana mathomo maya. Makiaria hindi ya woyani wa arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ndaragwa, Mũmbunge Gachagua na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Russell Boboti ugĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũgacĩrithia ũheani wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa kothi cia moko, no aciari aingĩ makaga ũmenyo ũcikoniĩ na ũguo makaga gũcihĩmbĩria. Nĩ twenda ku-emphasize ciana citũ ciũke ithomere gũkũ. Nĩ thukuru thondeke wega mũno, na kwina ciana nyingĩ irarĩkia thukuru ikaga form 4 ikaga ku join thukuru ĩno na ina facilities ciothe, na ndarora ũguo ni awareness itakoretwo kuo. Ndaragwa technical itakuwa kwa sababu wanafunzi watakuja wengi. Saa hii wanafunzi wameongezeka na wengi wanakuja tu kuulizia hii shule, kuonyesha ni kama hawako wanajua that Ndaragwa exist. Wengine ni kama walikuwa nafikiria Ndaragwa Technical is a private institution, lakini sasa wameanza kuelewa hii shule ni ya serikali. Morĩtie aciari gwĩkĩrĩra kothi ici cia moko, makiuga irĩ na moguni maingĩ harĩ gũteithĩrĩria kũharĩrĩria ciana mwana oya kana plumbing, kana electrical, fashion design, all those courses, diploma ili akwoe mwana kwera guku, certificate ya mwana kwera guku, no ta kuu kungi. Certificate no nĩguo tũteithie gũthiĩ kũndũ kũingĩ ndũngĩaga wĩra. Ona ni no ndĩyandĩke ata kũiga cyber, ngandĩkaga andũ na no ĩndeithie mũtũrĩre-inĩ mũno. Labda wengi wao wako na skills, lakini hiyo knowledge wanahitaji kubustiwa kifedha na hata kupata platform ya kuweza kufanya hiyo kazi, na ninajua ya kwamba wengi wao wakifanya hivyo wataweza kujiestablish. Kahinda-inĩ rĩo kau, Gachagua nĩ orĩtie aigithia gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo nĩguo kwandandũra mĩeke ya woyani wa arutwo aingaingĩ. Njũria andũ a area ĩno make hostels gũkũ gũkuhĩ, nigetha tutige gukorwo twina thĩna wa ciana wa gũkoma. Niĩ ngĩaka thukuru na andũ a area ĩno matake advantage, mathondeke wa gũkomwo na no makũingĩria ciringi, na ithuĩ tũkorwo tũkĩrehe bũrũri ũyũ mwena ũyũ wa Ndaragwa igũrũ na mathomo ma technical courses. Aciari maririkanĩtie atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi marĩhi-inĩ ma bithi cia gĩthomo gĩkĩ kĩa kothi cia moko, na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matinaremererwo nĩ mathomo. Ngiribotera INooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari a itũra rĩa Kĩhoto barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ marenda mateta mao ma kwaga thitima kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 mathikĩrĩrio. Maugĩte nĩ marathiĩ hathara ya irio gũthũkĩra firiji, na arĩa marĩ na biacara mehokete hinya wa thitima matithũkũmĩte ihinda-inĩ rĩrĩa gũtakoretwo na thitima. Itũra rĩa Kĩhoto nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ na wĩingĩ wa andũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kumana na ũrĩa gĩkuhĩrĩirie taũni ya Naivasha. No ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ihoru rĩrĩa rĩkirĩte itũra-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa wagi wa thitima, wagi ũrĩa ũtũmĩte biacara ta ici iria ihũthagĩra thitima kũhoma ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ gũthũkanga gwa transformer. Niĩ hakwa mwene ndete nyama ng'ombe 2 cia ng'ombe iria ingĩ cia firiji ngendia rĩ, mbeca ciakwa cia thoko rĩtiathira ngũruta kũ mbeca cia thoko. Niĩ rĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno tondũ rĩrĩ gwĩka atĩa na toni nyiki, kwĩna angĩ marakaya, kwĩna mĩkawa, kwĩna andũ marendia iria, kwĩna andũ marendia irio cia kũrĩa. Hathara ĩrĩa twarĩtwo nĩ gĩthĩi kĩrĩa peke yake nĩ kuma 300,000 haha kuma hĩndĩ ya thitima ciorire. No ũgũtũrĩha, no ũkũndĩha kuma thitima ciore rũciinĩ wiki 2 na turatũma customer, yani customer wako gũcanwo tondũ wĩra itũ nĩ biacara ya thitima, gũthambia na gũcanwo turatũmĩra thitima. Rĩu turatũma customer taũni, na nĩ watũma customer ũcio taũni rĩ, nginya gũcoka ndaracoka, aroherwo thirĩ taũni.
Nĩ marakara ma wagi ũyũ macũngĩrĩirie aikari aya kumũrũrũka na kũhinga barabara ĩno ya gũthiĩ Maĩ Mahiũ merekeirie mateta mao kũrĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power mwena ũyũ. Ithite kũrĩa ofici-inĩ cia Kenya Power na ngero njetire wiki 3 nĩguo transformer yonekane. Tũngiuga nĩ wiki 3 rĩ, na haha hena mũndũ within 1 week atete makeria ma 200,000. Ndawa ciake ciĩgũkũ nĩ gũthũka cirathũka. Hena andũ a thamaki cio nĩ gũthũka cirathũka. Andũ iria leo nĩ gũthũka rĩrathũka. Mũtũcokerie thitima na njĩra njega nĩgetha tũhote kwendelea. Rĩu ta haha gĩtingĩ kĩrĩa gĩa kanitha nĩ kĩgũire. Nĩ kĩgũire gĩa gwĩra kanitha githe nduona nĩ kĩgũire. Rĩu hau rĩ ithona andũ twamahe. Kenya Power saa hizi tunawaambia my friend, tumewapatia siku moja na ni ya leo peke yake. Siku moja ni ya leo peke yake. Wakayo kijua kwamba tunataka stima kwa sababu ushuru sisi tunatoa. Ona gũtuĩka aikari aya marauga nĩ mahũrire riboti kũrĩ kambuni ya Kenya Power, abitha ũtanenda kũgwetwo rĩtwa augĩte gũkoretwo na ũnyihu wa transformer noguo thĩna ũcio ũkehĩrĩria. Na no mwaka tumenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Kengen in haha Naivasha. No mwaki ũragera kuma Naivasha ũgathi matũra mangĩ. No ithuĩ enyewe tũtirenjoi mwaki ũyũ. Kĩribotera INooro TV njĩtagwo Aningige wa Nyamũ. Tukirora kaunti-inĩ ya Murang'a onjoria thoko-inĩ ya Gakira tauni-inĩ ya Kangema nĩ marateta nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa ogwakia marakora indo iria mendagia ciyĩtwo. Maugĩte wĩici umanĩte na arangĩri arĩa makoretwo kuo kweherio wĩra gũkũ namo matawa ma kũmũrĩka ũtukũ magĩthũka na kwaga gũthondekithio, ũndũ ũrĩa rĩu mahoete kũrorerwo nĩ thirikari ya kaunti torĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ thoko ya Gakira ĩrĩa ĩriganĩtie na tauni ya Kangema na ĩrĩa yatigĩte yakwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema mũtigairĩ John Michuki. No na thengia wa thoko ĩno gũkorwo ĩrĩ mwĩhoko wa onjoria aingĩ nĩ mathiĩte hathara kumana na kuongerereka kwa ũici wa indo iria mendagia ũrĩa ũratabanio mahinga wĩra. Tũkĩrigwo tũkũhũra riboti gũtarĩ wahũra riboti ndũrĩ handũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũka gũcukana ũhoro ũcio na gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga kĩaiywo. Nĩ kũiyagwo waru na mũici ndamenyekaga nũ. Ũkuĩtwo aratirio ya ciringi 3,500 na rĩngĩ ona gĩa kũrĩa nduma tondũ agũri nao matirakinya gũkũ nĩ ũndũ wa gũikara kũrĩa barabara. Wakoraga andũ aya mainũka kwĩ andũ mokaga gũkũ ũtukũ makaiya indo ciao cia akonera tiri indo iria mendagia mboco akwa nĩ cihirwo, mbembe nĩ cihirwo. Maugĩte ũici ũyũ umanĩte na arangĩri arĩa makoretwo wĩra kũbutwo namo matawa ma kũmũrĩka ũtukũ magĩthũka na kwaga gũthondekithio. Na thĩna ũgakorwo ũkiumana na ũhoro wa kweherio kwa arangĩri. Kwĩ arangĩri maratũra marangĩraga gũkũ gwakorwo rĩngĩ nĩ meherio nĩ kaunti, koguo gwakorwo gũtarĩ na arangĩri nĩkĩo andũ marahota kũingĩra gũkũ na kuiya indo cia andũ arĩa mendagia gũkũ thoko ya Gakira. Rĩu tũgakĩũria kanjũ itũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire matwehererie security nĩkĩ na mbere tũtiraiyagwo. O mũthenya ũyũ agakora nĩ njie ciake, mũthenya ũyũ ũngĩ ciake, ũyũ ũngĩ nake nĩ njie, o mũndũ agakira tondũ tikĩrĩ gwa gũtwara mateta. Rĩu na tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũkũinũka na nĩguo mũtũrĩre ũritũhire rĩ tũcoke twĩke atĩ. No mahoete kũgitĩrwo thoko ĩno kũrĩa gwatigarĩte kuona gwĩkĩrĩtwo mĩnyore na wonjoria nĩ ũrarema kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura, oho makĩhoya kũrogotagĩrwo gĩko kĩrĩa kĩihũrĩte ciara-inĩ. Ũrĩa ũrĩ thĩ mũno wonjoria ti mwega gũkũ na tũkirie nginya kũrarĩra gũkũ. Gũkũ tũkirie kũrarĩra ona tũraiguĩte ta tũngĩhinga ĩno thoko tũkĩinũke tondũ gũtikĩrĩ na wonjoria wa bata gũkũ. Ĩno nĩ mborera, ta rĩu he mwanake wendagĩria haha iratũ mena atumia angĩ me haha. MCA Moses Musiri augĩte nĩ ekũnyitanĩra na thirikari ya kaunti na gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka na oho kũrora ũrĩa thoko ĩno ĩngĩthondekwo wega. Na gũtirĩ thoko ĩrĩhagwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa Murang'a yothe ta thoko ĩno ya Gakira. Mbai mweri wa kanana nĩ thoko maroketi mbeca nĩgetha tweherie maratathi maya o tũrĩa twĩragĩra andũ hĩndĩ ya campaign nĩgetha tũmĩrirubu wega na kũu kũraura tũthondeke nĩgetha andũ matige kurĩrwo. No kwa ihinda rĩrĩ no njũrie thirikari ya kaunti metĩkĩre mandĩkĩre andũ aya thoko ĩno ya Gakira arangĩri nĩgetha indo ciao itige kũiywo. Ngĩribotera INooro TV kuma Gakira Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũrĩ ũhoro-inĩ o ũcio wa ũhagũku wa ũgitĩri, ahũri biacara na aikari a tauni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraikara na wagagu thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuona biacara ciao irahithũkĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maugĩte ekina aya marahithũkĩra nduka cia irio nyũmũ na gwĩthara na rĩu marenda matawa mothe ma tauni ya Kagumo mathondekwo nĩguo kũmũrĩka kona ciothe mathaa-inĩ ma ũtukũ. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria makĩria.
Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ marateta nĩ kuongereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ ũrĩa marauga ũratabanio ũtukũ. Maugĩte atĩ kuona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na gũtamba matũũra-inĩ maingĩ, he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma naihenya nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Kagumo nĩ kwenda kũrorwo mũno kũgĩe na security na nĩketha mũndũ atiga kĩndũ gĩake rĩ agĩũka agagĩkora agakĩbota kũthiĩ na wĩra na mbere, no tarĩu mũndũ atigĩte mũrigo wake ũgacoka ũgatuĩka nĩ wĩiyo rĩ, mũndũ ũcio wĩiya akwĩra atĩa wĩinũke. Rĩrĩa atumia meinũkĩte nĩ hingo maroka kũiya indo ciao mĩcere na mboco makĩiya na magathiĩ, atumia makĩroka wĩra makora indo ciao gũtirĩ. Maugĩte atĩ wĩici ũyũ ũratabanio ũtukũ makĩenda borithi moere kwĩrwo makinya ma watho. Rĩu kuona ng'aragu nĩ ũtigire mũcere waku nĩ wĩiro, tarĩu Jumamosi twakorire indo ciothe itinangĩtio iria twabaga nacio mĩcere ĩgakuo, twacoka rĩngĩ kũrĩmia kana tũkũthiĩ nakũ tondũ indo ciothe nĩ ciakĩiyo. Anene atwathurire rĩ maratũthikĩrĩria magatũigua tũkiuga atĩ tũgĩkane ng'aragu na tũgĩkane indo cia kwendia. Marategeti kĩrĩa kĩna goro mũno, bicũri mboco ya goro na yathii ona nĩ ndũmenya mũcere waku ũrĩkũ. So and I can say the main problem nĩ ũkorwo atĩ gũkũ barabara mataa marĩa ma security rights itiakanaga rastiri gwakana ciarwo wĩndĩ ya siasa. Aikari a matũũra ma Kagumo na Kabonge nĩ merĩgĩte kũrũrũngana nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kabonge makĩenda arĩa marekũĩrwo gũtacũkĩrio makinya ma watho. Na rĩu ona tũrakĩũria atĩ nginya borithi irigĩkuo rĩ irutaga wĩra ũrĩkũ wa gũtũthiaga raundi ũtukũ, mathiaga raundi kuoera kana rĩa metero kĩndũ makoe kana nĩ gũka rĩa mateithie arĩa atũũri ma taũni. Korwo nĩguo thirikari ĩngĩhota kwambatĩria ũgitĩri thĩinĩ wa Kagumo na matawa macoke tondũ mamwe nĩ mahorete, no kwagire nĩgetha ũgitĩri wa mbambatĩre nĩgetha onjorithia arĩa matigaga moha indo na makainũka rĩ indo ciao mainũka makamenya nĩ ngitĩre. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Harĩ bata wa rũhonge rwa borithi hamwe na rwa thitango kũnyitanĩra na rũhonge rwa IPOA nĩguo kũrutithania wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩgatiba. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Commissioner wa IPOA John Waiganjo hĩndĩ ya gĩikaro kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa watho kaunti-inĩ ya Nyeri. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte cia watho ta IPOA, magoti hamwe na ikundi cia kwarĩrĩria ihoto cia andũ ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Nyeri. Na gũkũ Commissioner wa IPOA John Waiganjo augĩte atĩ ta thuthuria rĩmwe nĩ marahĩtania na abitha borithi mũno hingo ĩrĩa maratuĩria abitha arĩa marekũĩrwo gũkorwo maunĩte watho. Na mũborithi eka ũthuthuria anyita mũndũ ũgacoka ũgoka magoti-inĩ, mũndũ atwarwo igoti-inĩ, mũndũ atuĩrwo akoywo ningĩ agatwarwo njera na nĩyo prisons. Koguo twĩ haha ithuothe na ithuĩ ta IPOA twĩ haha nĩgetha na ithuĩ kũhakikisha borithi iria iraruta wĩra ũcio onacio nĩ tũraciĩka kĩndũ gĩtagwo oversight, kana nĩ tũrarora wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha mangĩtua hihi kũhĩngĩcania wĩra wao kana mangĩtua gũkĩrũkia ikero cia mũndũ twakorwo na ithuĩ nĩ tũramoera makinya. Waiganjo nĩ atarĩirie atĩ mĩatũka gatagatĩ ka honge itiganĩte iria ikuruhanĩtio na kũmatha ihoto cia Akenya rĩmwe nĩ ihotomagia mĩhang'o ya gwetha ihoto, ta rĩrĩa ũkoraga macira magĩteanĩrio nĩ kwaga ũira mũiganĩru na honge itiganĩte kwanjia kuorotana. Ongorwo nĩ hagĩa na gĩkuũ hihi gĩkosĩtwo nĩ mũthigari, ũgakora wabici ya DCI nĩ yathiĩ yoya cira ũcio nĩ ya ũthuthuria na nĩ ya gũteng'eria igoti-inĩ. Koguo ithuĩ igoti tũgakorwo twĩna bairo igĩrĩ, bairo ya kuma IPOA na bairo ya kuma kwa DCI. Wakĩũria nĩ bairo ĩrĩkũ igoti rĩkũhũthĩra. Ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ ikiuga atĩ he bata arĩa othe mahutanĩtie na gwetha ihoto cia Akenya kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe, kuona rĩrĩa kwĩna ngucanio Akenya nĩo makoragwo magĩtũngio ruo, kuona kĩhoto nĩ kĩagaga, ũndũ ũcũngĩrĩirie mathĩna ta ma ciana kũnyitwo kĩahinya kwaga kĩhonia nĩ ũndũ wa mĩatũka gatagatĩ ka thuthuria. Wale walionajisiwa hasa watoto wetu wanakosa kupata haki yao ya kimsingi,
na leo hapa tuko kuzungumziana si tu kwa hili jambo la unajisi wa watoto, lakini kuzungumziana na kujadiliana ni jinsi gani tutaweza kufanya sisi kama wale stakeholder. Gikaro giki kirongoreirie gwetha kihonia kia mihinga ino itemi-ini ria kurunga mutaratara wa uruti wa wira honge-ini icio. Handu-ini ha INooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Kiama kia endia maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtetetie nyongerera ya magoti ma maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia 16% makiuga nyongerera ya magoti ĩkwambatĩria thogora wa maguta kuma 179 nginyagia 200 harĩ o lita. Onjoria acio makĩenda mbunge ndĩkahĩtũkie watho wa kĩmbeca ũrĩa ũkuĩte nyongerera ya magoti, maugĩte rũhonge rwa maguta bũrũri-inĩ nĩ rũgathĩkĩirwo magoti maingĩ makĩria, na rĩu ona baita ya thumuni ĩrĩa monaga harĩ lita ya maguta ĩkũmerio nĩ nyongerera ya igoti. Maugĩte igoti rĩu rĩngĩhĩtũkio, aingĩ ao nĩ makũhinga biacara kuona rĩu thogora wa kũreherwo ya lita 35,000 cia betũrũ ũkuongerereka na makĩria ma ciringi 300,000. Turona kuma tugiuga o other parameters kana maundu maria mangi megũikara ũrĩa maikaire rĩ, maguta mahota kuongerereka na kĩndũ ciringi 12 he lita there about hau hakuĩ na hau ciringi 12 na he lita kuma he ciringi 179 lita ya betũrũ rĩ, nuona tũgũthiĩ 191 hau. Nuona rĩu turarorera ciringi 200. Ũyũ ndira wa maguta akoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte na rĩu nĩ gũkinya tũrakinya handũ tuona twathiĩ na njĩra ĩyo tũrathiĩ nayo nĩyo ndĩrauga ti atĩ kana mũndũ nĩ arĩhinga, ni riu turaria uhoro wa riria tukuhinga ti ati andu ni mundu ni arihinga ni riria tukuhinga. Thirikari yagĩrĩirwo gũka tondu ina bata na kuri na igoti ri na ni andu anini muno marihaga igoti ri mongerere tax bracket. Riboti ĩyo ya nyongerera ya maguta nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini, no ndũgathi haraya nĩtũgũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kambuni ya INooro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. INooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũretha university hetũkie nĩguo kinyanĩrie matanya maku. Zitech University makuheaga gĩthomo kĩna mĩaka ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩa hetũkie nĩ TVET kũheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerera gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zitech University, invent your future. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana kurera mundu yeru umushana wa itore Chivas Paradise Optiven irekira ba Optiven ka miti mugiriro wega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami mugunda uyu ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi ura namba ino 0790 300 300. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube
Facebook na INooro Digital Platform. Hindi waingirire ndege ngathiaga Amerika we niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. America guti hano ani haisa I watch you INooro. Wali kuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigire winter nayo heho ikuguthe Ni undu ri kwa gucangire muno America heho nyansimi heho ya America kire akija Nikwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi ni ngatho cia mwanya muno makiria ya kuraya na mucie wirorere tabarĩra ĩno ya kuraya na mucie o wakana thaa 2 cia utuku nenda-inĩ citũ cia INooro Digital Platform, YouTube na Facebook. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ kĩrĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra atungati a arwaru na arĩa mateithagĩrĩria atumia kũheo ciana ya wĩra nĩguo mahote gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ na kũhe rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ riri mwerũ. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra kiumia kĩa atungati a arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, CEO wa kanjũ ya atungati a arwaru bũrũri-inĩ Edna Talam augĩte thengia wa moritũ marĩa maragerera wĩra-inĩ, gĩkeno kĩao gĩkoragwo kũrĩ kuona arwaru ao makĩhona na gũcokereria mĩtũrĩre yao. Nye tunaweza kusema ni tunaweza kuambia serikali yote ya national na county government na development partners, tafadhali angalia maslahi ya wauguzi so that tukiweza kuwapea afya maslahi zao zime angaliliwa, kama ni kupewa makazi, kupewa promotion, kuangalia mishahara zao zisichelewe, tukue na vifaa katika hospitali zetu, madawa, sasa tuweze kuhudumia wagonjwa kwa ile njia yenye tunafaa kuwapea ile haki yao. Nurses ni marutaga wira mwega muno. Tungirora kuma maisha-inĩ ma mwana munini na marigĩrĩrio-inĩ ma maisha me manini, mũndũ ũrĩa interactaga na mũrwaru muno ni nurse. Nurse nĩwe wĩraga mũciari wa mwana agũthecwo canjo ĩrĩkũ kahinda karĩkũ, na ũrĩa wathiĩ mathibitarĩ ũcemanagia na nurses. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũ celebrate nurses tondũ nĩ marutaga wĩra mwega. Ma celebrate also nĩ encourage gũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Imia mashani ni kugunĩka na mũbango wa kũgathĩka mĩtambo ya mashani ma Orthodox. Akĩaria mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũtambo ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA Ishoho augĩte thirikari nĩ ĩhete ciringi milioni 800 gũteithĩrĩria mĩtambo ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho, mashani mũthemba wa Orthodox nĩ monekete kwendeka mũno cia mabũrũri ma nanja na thogora wa ũrĩ igũrũ. Mashani ma Orthodox nĩ magĩte demand mũno thĩinĩ wa world market. KTDA nĩ tũgĩte expert na ũhoro wa gũthĩa mashani ma Orthodox. Mashani maitũ nĩ marendeka mũno especially kũrĩa Russia na Iran, na demand ya twĩnayo ya mashani tũtirahota ona gũkinya 25%. KTDA irabanga kugathika mitambo ino ya Orthodox thĩinĩ 16 na thirikari nĩ iheanĩte ciringi milioni 800. Mashani ma Orthodox twaro analysis ya twĩnayo nĩ marathiĩ nginya excess ya $4 per kilo. Gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Ndarumo, mũbango ũyũ ũratanywo gũkorwo ũrĩkĩte na ũkambĩrĩria gũthĩa macani ihinda-inĩ rĩa ciumia 36 iroka. Mũrĩmi wa Ndarugu na Theta agunĩka tondũ one tũhetwo nĩ thirikari hena kĩndũ ĩtũhete na ĩgatuongerera tũrĩ nakĩo nĩgetha tũhote kuona macini ici. Twĩna factory icio cirakoretwo na macani macio malaini cia Orthodox mena ciringi 5 igũrũ matweka average ciao cia bonus ndegatwe gũtaru. Koguo na hingo ĩrĩa bonus ĩrĩoka kwanĩrĩrwo nĩ ũrĩkora factory iria cina Orthodox nĩ gũkorwo ciĩ mbere. Ũhoro-inĩ wa magetha ma macani, Ishoho arauga nĩ mongererekete na gũkinya kilo milioni 117 mweri-inĩ mũthiru kuma kilo milioni 62 mweri-inĩ wa gatatũ. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Mũbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte nĩ atwarĩte mendekithia ma watho thĩinĩ wa bunge ya bũrũri akĩendekithia arutwo othe maigananio gai-inĩ wa kĩgĩna kĩa basarĩ kuona kũrĩ na arutwo mararemwo nĩ kwamũkĩra kĩgĩna kĩu rĩrĩa arutwo angĩ mararĩhĩrwo gĩthomo kĩao gĩothe nginya gĩa kũrĩkia. Ng'ang'a arĩtie hĩndĩ ya kũheana basarĩ ya ciringi mirioni 40. Kenya nĩ kũrĩ equality na nĩ kwĩragwo gũtikagĩa andũ amwe magũtuĩka marginalized. Reke ciana cia Thika mbeca iria ciraheo cigakorwo nocio mbeca iria ciraheanwo North Eastern na nocio mbeca iria ciraheanwo kũrĩa Nyanza na nocio mbeca iria ciraheanwo Coast Province. Gũtigage kũigua atĩ ciana tarĩu nĩ ndamacokia macoka na 6,000 na 4,000 na 10,000. No he kũndũ kũngĩ tũraigua mwana arĩhĩirwo school fees yothe nginya akarĩhĩrwo mathandũkũ na kĩrĩa gĩothe arenda gĩa gũcoka thukuru. Nĩ ndĩratwarire muswada kũrĩa bunge wa kuga atĩrĩrĩ mwana wothe wĩ Kenya handũ harũma atiritwo ta mwana ũrĩa ũngĩ na gũtige gũkorwo na ciana cirahinyĩrĩrio gũkĩra iria ingĩ. No kĩrĩa niĩ ngũhoya na no hoye national leaders aitũ na andũ arĩa magayaga na authority ĩrĩa ĩtũteithagia kũgayania revenue wega mũno region ya Mount Kenya ĩrorwo maita merĩ. Ta rĩu gũkũ mwana heo 6,000 tũkahe ciana 3,000 no rĩu warora kũndũ ta North Eastern maraheo 40,000 50,000. Mbeca ici nĩ njega, ici twaheo basarĩ nĩ cigũteithĩrĩria ciana gũthoma, no kwĩ handũ citanateithia tondũ tuge mwana ũrĩa kwĩna ciana ciĩ gũkũ ona mũciari angĩheo 10,000 kana 10,000 na school fees nĩ 20,000 ndekuona icio ingĩ 20 cia gũcokia cukuru. Koguo nĩ tũkũria arutwo matanyihĩire 1,000 kuma mĩciĩ ĩtehotete kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mahetwo indo cia gũkomera ta mĩkondoro na macuka kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Nĩ tabarĩra ikinyanĩirio gũtigĩra arutwo nĩ makoma wega rĩrĩa mainũka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MySpace akiuga rĩrĩa arutwo makoma wega nĩ gwĩka wega mathomo-inĩ mao. Ngũki wa Njohi aratarĩria. Kũgacĩrithia gĩthomo kaunti ya Isiolo, ikundi citarĩ cia gĩthirikari cia MySpace Foundation na Sleeping Children the World Scout manyitanĩire kũhe arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete cia gũkomera ta mĩkondoro, macuka ma mwĩrĩ na nguo cia gũkoma. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana indo ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MySpace Mwenda Turane ahũtĩria arutwo makoma handũ hega marĩhota mathomo-inĩ mao rĩrĩa mathiĩ cukuru. Wakilala kwa starehe comfortable, watakuwa bila stress kwa masomo, wataweza kusoma mzuri. Hali yao hapo mbeleni walikuwa wanalala vibaya, hawakuwa na vitu ya kujifunikia, hawakuwa na mabagi ya kwenda shule, lakini sasa tunashukuru wamepata vitu zenye hawakuwa nazo na tumefurahia sana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Isiolo Caroline Mogo nĩ atũgĩrĩtie weheani wa ikundi ici, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ, ũguo kwambatĩria ikĩro cia mathomo kaunti-inĩ ĩno. Is a very big initiative which is going to boost these children. When these children are able to sleep comfortably, they will be very ready to start the day the next day. And this to make sure they will be able to relax at night and acquire whatever the teachers would have prepared for them following day. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 6 ĩgĩtanywo gũkinyĩria ciana thĩinĩ wa kaunti ingĩ. Hii kazi mtu mmoja hawezi. Hii mpaka tushirikiane kama viongozi wote, tushirikiane kama wanabiashara, kama watu wanapenda binadamu wenzao, ndio tuweze kusaidiana na kusonga mbele kama jamii kwa pamoja. Kiribotera INooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa orĩtie ambunge a kaunti ĩno matikanyite mbaru ndereti ya mũtaratara wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2023 wona yatwarwo bunge-inĩ. Barasa augĩte mũtaratara ũyũ ũngĩhĩtũkio nĩ ũkũhũthĩria Akenya mũrigo wa magoti o rĩrĩ kũrĩ na makaya ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Barasa augĩte ithenya-inĩ rĩa kuongerera magoti merũ, thirikari ĩbatiĩ kũhũrana ungumania na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. And the well-being of all Kenyans. When that bill is pushed to the House, we don't want our members of parliament to vote along party lines. Nashukuru sana, we have our women rep here. We want you to be on the forefront to ensure that
the finance bill that is proposing to tax Kenyans over 50% is actually shot down. Na hawa wamenituma nikienda bunge niangushe ile bill ya 2023. Na mimi nataka kumwambia ya kwamba nikienda bunge I will not support that. Muhunjia Thomas Kalala kuma kaunti ya Kilifi orete ministry ya ugitiri gwikira urito mihango ya kuhonokia andu kuma mutito wa Shakahola akiuga kuringana na minister wa ugitiri ni kuonekete arumiriria Paul Mackenzie mena njira ingi cia kwihitha mutito-ini uyu kuringana na Kalala nduduya iria yamuritwo na kwihitithio niguo gutongoria uthuthuria wa mitugo migendere na kirira kia mahunjio gwikinya kaunti-ini ya Kilifi na gwikira mitaratara miandanduku ya kanitha niguo kurigiriria mahunjio mogomu. Ninahimiza serikali iwa expose wote. Lile tume iliyoanzishwa ni rais. Naomba tume hiyo ije hapa Malindi, ifanye kituo hapa, ili tuongee na hiyo tume tujue mbivu na mbichi. Lakini hii kitu isifunikwe tu hivi, burying our head under the sand. It cannot work like that. Thirikari ya kaunti ya Makueni inyitanire na thirikari nene ni gubanga kigomano gya kwariria urimi wa maembe noria arimi magiteithiririo gwetha thoko mabururi-ini ma nanja. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior augite ithenya inene ria kigomano giki ni kuriukia mwihoko wa arimi a maembe bururi-ini kuona arimi aingi ni matiganirie urimi uyu. Kaunti ya Makueni erutaga gicunji gia 19 harĩ igana kia maembe mothe guku bururi-ini ikirumirwo ni kaunti ya Lamu na gicunji gia 13 harĩ igana na kuo Meru na Kilifi gukauma gicunji kia 7.9 harĩ igana na 7.7 harĩ igana kirumanirio. The theme winning markets for Kenyan mangoes, and therefore, ladies and gentlemen, I'm proud to say that Makueni is going to host the first mango conference in Kenya. And in that, we have included a national government through HCDA, Minister of Agriculture. We're going to have guests here who will provide an opportunity to address the concerns of mango farmers, both from processing of mangoes to value addition of mangoes. We are going to have people who have grown mangoes, who are growing mangoes, who are processing mangoes across the country from various counties that are mango producing. And it's important that I say that we were picked by HCDA because we are the largest producers of mango in Kenya. Retana ria President William Ruto kuria muingi uhande miti kwa wingi niguo guthara bururi kumana na mogaruruku ma riera na o hamwe na ng'aragu no cenjia wa riera ni rithiite na mbere na kwiyukia. Kaunti-ini ya Kajiado muingi na Ruto ni manyitanire na guthie na mbere na mihango ya uhandi wa miti mathukuru-ini, iwanja-ini ona mikira-ini ya barabara. Agitongoria mihango ino Chifu wa Lord Kilani ni arutete mukana kuri aria makoretwo magithukia mititu kuhitukira ucini wa makara akimera thiku ciao ni ndare. Kesho yetu inategemea environment yetu. Leo tukishika environment na kuiprotect, tutakuwa na kesho ambayo itakuwa bora zaidi. Ningeomba muweze kuondoka katika hali ya kukata miti na kukuza miti, maana environment ina change kila wakati. Kwa hivyo wamenihakikishia ya kwamba watailinda, wataweka fence, watamwagilia maji wakati hakuna mvua, na wameshika mwito wa rais. Dettol soap with germ defense gives you protection when it's cold. Germs are transpired in different ways, and Dettol soap's germ